These prayers, we have always been coming at the start of our business here for mass and also blessings of these premises and especially the assembly and offices. We together elected leaders and also those people who work in these offices. We always had this program. This is the third or the fourth time we are doing this, and we pray that in the assembly that we have peace. And members of the county assembly ona ni undu wa kunyita mbaru undu uyu undu wa maboya tondu baria be Ngai guti undu ubitanaga irathimo iria tukoretwo nacio na wiguano guku county assembly ni undu wa maboya na ni undu wa gwitaga Ngai maundu-ini maitu mothe. Umuthi ni muthenya mwega na muthenya munene tondu ni bindi turarikirie recess na tuona ni wega twambiririe na maboya. Ithuĩ ta andu arumiriri a Catholic turuga ni ihinda ria winyerekia, ihinda riri ria winyerekia niryo tu extendaga gwi sacrifice muno, kuboya muno ona kana ku extend wendo witu kuri aria matari na kuna aria maratubatara. Turerigirira maundu maria mothe tutabarire ni magukorwo mari mega, nikio turetie Ngai irathimo. Ni twina indo cietagwo work plans, ni turarikirie gucihitukia na gucietabarira. Koguo work plans icio nicio ikuoywo ni Her Excellency the Governor kuria Kutus nigetha ahote na maminista make na staff aria mari nao mahote kurutithia work plans icio wira. O tukiragiragira ati twina budget yukite tukite guthondeka, ni twambirie guthondeka na tukumithondeka tukimenyaga ati ino ingi irari ya mwaka muthiru no irathi na mbere na kurutithio wira, na work plans cia last financial year ni ikoretwo ihariirio na wira ucio ni urathi na mbere na gutungatwo ni governor na aruti ake a wira. Tukiuma kuu tuingire kuria mwena wa Gĩcũa.